Wa biringi wa mũtũrirũ na kwanĩrĩra na kayũ ka ũregani nĩcio ciathanĩte mũrũrũngano-inĩ wa etĩkia kanitha-inĩ wa PCA marĩ Magatũndũ ya mũhuro, etĩkia makĩregana na gũthamio kwa mũtungatĩri wao Ruth Njambi wa Gacahĩ nginyagia mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, makiuga arathamirio ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Ruthi atuhete kĩande gĩake tũrĩrĩre na gũtirĩ kuoneka mũtungatĩri ũngĩnengera acirika kĩande arĩrĩre wĩna mathĩna maku kuthiĩ kwĩ Ruthi nĩ ta wona Yesu ũrĩa tugaga Jesu Kristo atiendaga ũrĩa wĩ harĩa thĩ na arĩ bata na itang'a. Etĩkia aya oho makĩorota ũtongoria mũru wa kanitha nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru wa mbeca cia etĩkia. Tũtũraga o kiumia o kiumia gũtiagaga kaharambĩ, ĩ anga kwĩna kĩna, ĩ anga kwĩna kĩna. Rĩu ngakĩyũria atĩrĩrĩ, ĩrĩa nĩ ĩrĩa nĩ horo nĩguo horo ĩrĩa ĩikarĩte harĩa mĩaka igana, mbeca cia anniversary ciathire kũ tũtiĩrwo. Mathiĩte na mbere na kuga atĩ matũire mekonotete nĩ ũndũ wa wathani wa koigi ũterwo kanitha-inĩ ũyũ, rĩu makiuga atĩ ona nyongi nĩ igimaraga, amwe magĩtabanĩria gĩthomo nja wa kanitha rĩrĩ nao arĩa angĩ mauma kanitha-inĩ thĩinĩ. Kũringana na mũtungatĩri John Mwenje wa parish ya Icaciri na ũrĩa ũrũgamĩrĩire PCA ya Gatũndũ kwa ihinda rĩrĩ, augĩte atĩ nĩ ihinda rĩa mũtungatĩri Njambi rĩa gũthama rĩrakinyire na ũguo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhithe. Nĩ acenjirio nĩ transfer ĩrĩa ĩrarĩ kuo March na agĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa Njoro Presbytery, na koguo kuma hĩndĩ ĩyo akoretwo agĩka transition, no rĩu kũrĩ andũ mataiganĩire marendaga ndagathiĩ. Oho nĩ athiĩte na mbere na kwagithia kĩene riboti cia ungumania wa kĩgĩna kanitha-inĩ ũcio na wathani wa gĩthũri. Mathabu nĩ mathomagwo o mwaka na nĩ merĩga gũthomwo na magĩtĩkĩrĩka, na rĩu mwaka ũgĩthira after September nĩ magathomwo rĩngĩ, na kinya ona kũngĩtuĩka kũrĩ andũ makwenda kũmenya mathabu in between no gwĩkwo mini audit na report no yume, no mathabu nĩ makoretwo mbeca ikĩhũthĩrwo wega. Etĩkia kanitha-inĩ ũyũ rĩu maugĩte matikũgũagũa o nginyagia maũndũ marĩa mena nganja namo matuĩke ma gũcokerio ciũria ciothe na maigue nĩ maiganĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.